Meharĩrĩria ma thigũkũ ya Mashujaa marĩa makaharĩrĩrio kĩharo-inĩ kĩa Wang'uru kaunti-inĩ ya Kirinyaga mweri ũkĩte magĩthiaga na mbere, gũkoretwo na mũgayũkano wa atongoria kaunti-inĩ ĩno, amwe magĩkwĩra atĩ kwĩna mĩbango ya kwaũrana nguo na kuganĩrĩria ĩrathugundwo. Mũhuhu ũyũ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ nĩguo ũratũmire kĩgomano kĩa naihenya gĩthaganio gatagatĩ ga atongoria a ikĩro itiganĩte kaunti-inĩ ĩno gũtheranĩra ngoro igũrũ rĩa mwĩkũanĩro ũrĩa ũkoretwo ho na gũthugunda mũtaratara ũrĩa wĩiguithanĩirio wa gũtigĩrĩra atĩ mambura maya marĩkĩrĩra na njĩra ĩkarehera kaunti ĩno itĩo. Nĩ twacira ũhoro wa Mashujaa Day ũrĩa tũkamũkĩra ageni arĩa magoka gũkũ na twathiĩ through maũndũ marĩa maingĩ Kirinyaga ĩkĩirwo ma development na twathiĩ through maũndũ marĩa tũngĩenda twĩkĩre memorandum nĩguo rĩrĩa president egũka gũtũcerera tũkorwo tũmwĩrĩte maũndũ marĩa tũngĩenda kĩrĩa andũ a Kirinyaga. Na mũthenya ũcio wa Mashujaa ti mũthenya wa kuonania nũ wĩna hinya gũkĩra ũrĩa ũngĩ, atĩ gũcindana tarĩ itĩ tũracindanĩra mũthenya ũcio. Siasa nĩ igoka after that, na ona cioka nĩ twetĩkĩra atĩ andũ meke siasa cia ina decorum. Muthenya wa 20th gũtirĩ mũndũ akũgeria mũndũ ona ũmwe, tukathi na protocol ũrĩa thiaga twetere president koguo mbara gũtirĩ na mũndũ ũrĩa kweciria kuna mbara Shaitani aci. Atongoria aya maroiga atĩ nĩ maiguithanĩirie ũrĩa mekũrehe thayũ kaunti-inĩ ĩno ona thutha wa mambura ma thigũkũ, na makongerera atĩ mĩcemanio ĩno ĩgũkorwo ĩrĩ ya bata harĩ gũkinyanĩria itanya rĩrĩ. Na nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ na mbere na gũcemanagia ona akorwo atĩ mĩita mĩingĩ tondũ andũ makĩmbicĩ, ona akorwo nĩ rita rĩmwe mwaka, atongoria mokĩte vamwe makĩaria maũndũ arĩa magĩrĩire. Ũguo nĩ ũndũ mwega. Ũiguithanĩria wa kũnina ũthũ wa ũteti gatagatĩ ka mũteti na mwonjoria Andrew Ngirici na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri Ndagĩtarĩ Karanja Gĩbico ũkoretwo ũgĩtuthũra ũrugarĩ wa ũteti kaunti-inĩ ya Kirinyaga, atongoria amwe makĩona tarĩ njama ya kũmahingĩrĩria mĩto-inĩ ya kũhũranĩra iturwa itiganĩte gĩthurano-inĩ twerekeire. No Gĩbico na Ngirici moigĩte atĩ gũtirĩ mũndũ wagĩrĩire kũhagũrwo nĩ ũiguithanio ũyũ, makĩongerera atĩ mena itanya rĩa gũtheremia ũrata ũyũ kũrĩ mũndũ o wothe wa wendi mwega kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Na twetĩkanĩria gũkorwo andũ magĩcindana gĩsiasa ti kuga mena ũthũ, nĩ itĩ maracindanĩra na twa promise Kirinyaga season ĩno ithuĩ tũgũkorwo na siasa iria theru mũno cina decorum Kenya. Na intelligence nĩ rathiĩ na mbere ĩgĩthikagĩrĩria nĩguo matwĩre ũrĩa kũrathiĩ, nĩguo na kũmenywo kumbere gũkũhwana atĩa. No ta atongoria a Kirinyaga tugĩte tũtirenda gwĩcambia, tũtirenda gũcambania na tũtirenda gũgakorwo atĩ nĩ tũhetwo gĩtĩo tũcoke tũlet mũtongoria wa bũrũri down. Tondu thutha wa mweri 20 no ũrĩthira, siasa nĩ tũcoke tũthiĩ na mbere nacio. Wakorwo rĩu nĩ kũrumania tũrumanie thutha wa 20th yathira, no ngwĩboga nĩ tũkorwo tũna decorum nginya mũico. Magĩtarana kwĩrahĩra tabarĩra cia thirikari nene iria cirĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, atongoria aya marauga atĩ nĩ maiguithanĩirie maũndũ marĩa magakungia metha-inĩ ya president magĩa na kanya ga gũcemania nake. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.